Matigari ma rori ĩno na ngari ingĩ ithano ironania marũrũ ma mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkĩte itũũra-inĩ rĩa Mlima Kiu rĩrĩa rĩrĩ mwena wa Salama barabara-inĩ ya kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi gũthiĩ mũciĩ wa Mombatha. Mũtino ũyũ ũrahanĩkire thaa 2:30 cia ũtukũ wa Jumatatũ kũrĩa andũ 9 marakuire hau hau na angĩ 2 gũkua magĩteng'erio thibitarĩ. Arĩa makuĩte nĩ hamwe na ciana 4. So far we've lost 11 people and we have others who are injured and they are admitted in various hospitals. We have 10. Mũtino ũyũ ũtigĩte andũ a nyũmba ĩmwe kuma itũũra rĩa Pipeline kaunti-inĩ ya Naikuru na kĩgirĩko thutha wa andũ 6 a nyũmba yao gũthinĩkana mũtino-inĩ ũyũ. 6 aya mararĩ thabarĩ-inĩ ya kuma Mombatha kũrĩa marathiĩte gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ ya Easter. And so on coming back, one of the cars that we had collided with a trailer and it was a head-on collision, and we've lost 6 plus 1 family friend, so 7. Mũtino ũyũ ũrakuruhanirie rori 2, ngari ĩmwe nini, matatũ ya andũ 18 ya Spanish Sacco na matatũ ya andũ 14 ya Naekana Sacco. Kũringana na komanda wa borithi wa sub county ya Mukaa, ndereba wa rori ĩno ĩrĩa ĩroneka ĩrakuĩte indo cia mĩako ndanatea watho wa gũikara mwena-inĩ wake na aracoka kuoya mwerekera wa ũrĩo atarĩ na ũmenyereri, na hau nĩho aragũthanire kĩongo gwa kĩongo na matatũ ya andũ 18 ya Sacco ya Spanish. Ngari ingĩ 3 iria irarũmanĩrĩire na matatũ ĩno irokire igũthanĩte na gũcũngĩrĩria hathara nene. So ikakuja mimi sasa venye nimeiona hivyo nikajaribu kuiepa, lakini speed yangu ilikuwa chini, ilikuwa speed ya 10, so ilikuwa too late. Yule jamaa akakuja akanigonga pale, sema alikuja tu akanifunika. So nilisikia tu pap, sikuelewa ni gari gani ndio imegongana, ni gari imegonga ingine. I was so confused because hata lori yetu iliroll, mimi nilijipata chini ya lori. Andũ 12 nĩo marahanyũkirio thibitarĩ-inĩ wa Sultan Hamud marĩ na nguraro njũru, rĩrĩa amwe ao mathamĩirio thibitarĩ-inĩ wa Makĩndũ kwamũkĩra ũrigiti makĩria. And one of the victims, a 9-year-old boy, succumbed on arrival at the hospital. Abithaa mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ George Thuo ũrĩa wĩkinyĩtie mwena ũcio oigĩte rũhonge rwa NTSA nĩ rũratwarithia mĩũngũrũrio ya kwĩtana na matereba na ahũthĩri a barabara arĩa mataratea mawatho, mĩũngũrũrio ĩrĩa ĩnyitithĩtio thing'a guothe bũrũri-inĩ. We have a joint enforcement that we're doing across the country. The majority of what we're seeing is driver behavior being a major concern to us, especially we see how the speeding that occurs and the lane indiscipline, and they're not keeping onto their lanes. Kũngĩ nakuo mũrutwo wa thukuru wa anake wa Chavakali nĩ akuĩte thutha wa mbathi ĩno ya kambuni ya Easy Coach ĩrĩa ĩrakuĩte arutwo kũgaragara kaunti-inĩ ya Gĩthumo. Mbathi ĩno ĩrerekeire mũciĩ-inĩ wa Nairobi ĩkuĩte arutwo arĩa marathiaga rũtha. Bamĩrĩ ya Joseph Manduli wa ũkũrũ wa mĩaka 17 nĩorotete ũrũgamĩrĩri wa thukuru wa anake wa Chavakali nĩ gwĩtĩkĩria arutwo kuoha thabarĩ ya ũtukũ magĩthiĩ rũtha. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.